Moingi matura-ini no mathiete na mbere kumira kunegena ni wongerereku wa ariu matura-ini aria marenderio njohi cia raithi na cia ndugugio mathaa o mothe ma muthenya. Maraheo njohi guku cia raithi makanyua nginya uraigua mwana ucio ndungenda kumukuhiriria ni uria nungite uru. Njohi iranunga biu maragire ti nginya kwa ungi urakorire ina period through ari na mweri na period cikitio. Riu koguo ri ithuĩ ni matoninire njohi ici na magakuoya ikinya ithuĩ riu nithuĩ tukuoya ikinya. Gathuri ngui-inĩ ko kaninĩte ciana citũ na tũtigũthika ũngĩ. Itura-ini ria Rukobi Kabete mwene kirabu kimwe no arethanwo nake ni borithi thutha wa gwikuirwo gutharikira umwe wa aguri ake na kumuguraria uria uracokire gukuira o kirabu-ini giki aramithi. Itumite akorwo ahana uguo uyu uragirwo guku ni njohi iri tari njega ahetwo ona kuhura tukigwo uguo koguo ni tukwenda thirikari ikore ki investigate maundu macio. Ciana ira remwo ni guthie magoro itirahota guthie na ndirari uguo ndina ngieri maranyua na maroka rucini matithia wira. Riu arugamiriria matura marenda bara ya wendia na uhuthiri wa njohi imurikwo keri marua ma biacara ici guthurimwo weru na muingi ugakuruhanio hindi ya uheani wa marua ma irabu matura-ini mao. Twiga aria maheanaga marua bodi ire heanaga marua ebunjwo yuke bodi ingi njeru tucoke twitwo muingi tuke twitwo baratha tucire tuge tukwenda irabu cigana thiini wa Rukobi kana tuge tutikwenda kirabu ona kimwe thiini wa Rukobi. Mwiri wa mwanake uyu ni woetwo na gutwarwo mochari-ini ya Kikuyu guko uthuthuria ukianjiriria. Gutire hindi utakora njohi no ekendio na senso turacindiu hasana tucie mwana tuthikaga na tukigweta kiro kingi muno ni kuona ati turathika mwanake munini ni tondu wa njohi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rukobi Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.